Njĩtagwo Roici Mũthoni wa Mũge. Andũ wathire kũmokĩte gitũra rĩrĩ nĩ tondũ wa mũrũ wa maitũ worire kĩhinda kĩa mĩaka 3. Etagwo John Wangai Maingĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Margaret Njeri Gĩthĩnji, na no njuge wathire kũmokĩte kũmenya nĩ atĩa kũhanĩkĩte gũkũ gwitũ. Wa mbere tũciarĩtwo na mũrũ wa maitũ ti John Wangai ũrĩa waciarirwo 1972. Agĩthoma nginya kĩrathi kĩa 7, agĩcoka agĩthiĩ secondary St Paul na agĩka form 4. Arĩkia form 4 nĩ ainũkire mũciĩ. Mũciari wakwa tondũ ndaikarĩte wega nĩ aremirwo kũmũtwara koci. Aya nĩ atumia erĩ a nyina ũmwe kuma mwena wake wa Mũrũrũ, Njirũ-inĩ, Mũkũrwe-inĩ, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na metanĩte tũmateithie gwetha mũrũ wa nyina nao ũrĩa worire mĩaka 3 mĩthiru. Na hĩndĩ ĩyo orire nĩ okĩte nĩ ambĩte agoka nĩ ũndũ wa kĩbandĩ, na akĩandĩkithia kĩbandĩ gĩake, na akĩndigĩra kawĩtĩ akĩnjĩra kĩngĩoneka no ndĩmũcarĩrie. Rĩrĩa kĩbandĩ kĩaumire ndamwĩta, akĩnjĩra we kĩbandĩ ndĩmũigĩre, agĩcoka akĩnjĩra we no ariũka. Rĩu kumegena hau tũtirĩ twamwona rĩngĩ, na ndĩna ihoru nĩ mũrũ wa maitũ nĩ tondũ angĩtumĩra no tũkene, nĩ tondũ na mũthenya nĩ akinyire handũ ararwara, o tũkĩmũcaragia na tũtiamonire, na rĩu nĩ athikĩtwo. Kahinda-inĩ kĩu athiĩ hĩndĩ ĩyo nĩgetha oye thimũ nĩ twaragia na thimũ, no ngĩcoka kũmũhũra thutha wa ihinda rĩigana ta mĩeri 3, na ndacokire kuoya thimũ ĩgĩtuĩka mũteja. Atumia aya marauga nĩ mageretie gwetha mũrũ wa nyina nao no matigana kũmuona. Gũkũ aumire arĩkia nginya form 4, nĩrĩo aumire gũkũ agĩikaikara hanini, magĩikara na nyina tondũ arĩ mũrwaru, agĩcoka agĩthiĩ Nairobi. Athiĩ Nairobi nĩ arokangaga o thutha wa mweri nĩ arokaga, kana thutha wa mĩeri 2 nĩ okanga nginya nyina agĩkinya kũhurũka marĩ nake. Magĩikaranga gũkũ na nyina akua nĩ acokire Nairobi. Rĩu nĩ arokanga gũtũona na tũkaria, na kĩhinda-inĩ kĩu nyina akua nĩ akorirwo ahikania, na mũtumia ũcio wake nĩ mokaga nake oro gũkũ na tũkamwona, na mũtumia ũcio wake nyainũkĩte nginya gũkũ na tũgaikara nake. Rĩu rĩrĩa rĩngĩ gũcoka kũra nĩ mũtumia matigana, tondũ mũtumia matigana aikario ta mĩeri 2, agĩũkaga agĩcoka akĩaga gũka. Gũkũ aikaraga o Nairobi, no nĩ okaga gũcera. Ona kĩhinda-inĩ kĩu aikarĩte mĩaka 3, we aratũraga o Nairobi wĩra wa mĩjengo, akahurũkanga ta mĩeri 2 agoka agatũra na akageithia mũthee. No kuma hĩndĩ ĩyo athiĩ nginya thimũ nginya kĩ tũtirĩ tuona kana kũigua harĩa akoragwo. Mũtumia ũcio nĩ twamũĩ, tondũ na mũtumia ũcio amũhikirie aumĩte Nairobi wĩra ũcio aikaraga wa mĩjengo, agĩũka gũkũ makĩendana na mwendo wake, na makĩonana magĩthiĩ taũni, magĩikaranga kũu taũni, ona gũka gũkũ no mokaga gũceranga oro ũguo, no ahikanirie thutha wa nyina gũkua. Ũguo mami wao arĩ ho ndahikanĩtie, aragĩũkanga o kahora, na mũthee aragĩkinya gũkĩrwara, o tũkĩmũcaragia na tũtigana kũmuona. Mũtumia nĩ orire, auma gũkũ acoka Nairobi, no gũcoka acokire kwao. Ũguo kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mĩaka 3 matirakoragwo na mũtumia arĩ hau kabere-inĩ arĩkia cukuru. Mũtumia ũyũ matigana nĩ acokire agĩcoka kwao, acoka kwao agĩthiĩ kwao nĩ Gaikundo kwa mũtumia ũyũ, agĩcoka kwao Gaikundo agĩikaranga, tũgĩcoka tũkĩigua nake nĩ arathire kũndũ kũngĩ arahika o kũu kwao Gaikundo. We nĩ agĩũkaga na agaikara gũkũ kwa my sister thikũ 2-3 na agacoka town. No Ngai nĩ agĩcokire akĩmũtanahĩra, na nĩho agĩire mũtumia ũcio mũkuonaga arĩ nake na kana, no amũhikĩtio na kana kau. Rĩu magĩgĩthiĩ taũni na mũtumia ũcio, no thutha wa gũthiĩ taũni maikaranga kĩbarũa eno kĩa mũjengo nĩ gĩikaraga gĩkĩagaga. Akĩmwĩra tondũ nyũmba no kũrĩana nĩkĩrĩ, wega nĩ ngũinũkie mũciĩ, kĩrĩa ndona kĩnini rĩ ngagũtũmĩra ũkarĩa na mwana. Rĩu mũtumia nainũkirio, no ainũkio rĩ ndaikarire mĩeri mĩingĩ, aikarire mĩeri mĩnini, hakĩgĩa mũndũ kũmũadvise wĩke waingatwo nĩgetha akahikio ũngĩ. Ũcio wathiĩ Nairobi waheo mbeca no aratake, agĩcoka kũrĩ we akĩmũria nĩ woka woka na ndakwĩrire ndirĩ wĩra, ũikarage kũu mũciĩ ngagũtũmagĩra kĩrĩa ndona. Rĩu rĩ mũtumia erwo ũguo agonire biũ nĩ gũgĩteo ũrĩa agĩtarĩtwo gũkũ mũciĩ. Hau na hau makiumanwo na gĩikara tarĩ na mũtumia. Ndũĩ gũtirĩ mũndũ ikaraga wiki kive, no kinya mũndũ akorwo na arata. Ona ũngĩigua mũndũ ũrĩa wa play part nene mũno nĩ mũtumia wa brother yakwa ĩyo mũkũrũ, tondũ na ngĩigua nĩwe wamũheire tigiti wa gũcoka taũni. Na rĩu akĩmũhe, nuona rĩu nĩwe wakĩmũheire mawaitha atĩ maybe nĩ gũgĩteo ateo.
na hau magitigana. Hihi muonaga tarĩ kĩĩ gĩatũmire aumagare na ndacoke na mũciĩ? Wele ndonaga ti mũkenu tondũ na mũikarĩte nake nyũmba rĩ, aikaragwo ethikĩire. Ndonaga ethikĩire na ndamũria akanjĩra gũtirĩ tondũ ti andũ a talkative, ti mwaria. Onoka nĩ maragia na mũthee nake nakorio nĩkĩ Wangai nĩkĩ John akauga gũtirĩ. Akauga gũtirĩ na agacoka na Nairobi. No nĩokaga noka gũkũ gwakwa aikaraga tu ethikĩire ahutĩtie kĩongo. Gũkũ mũciĩ nĩ arĩ nginya nyũmba eyakĩire na moko make. Ona mũgũnda ũrĩa nĩ atigĩte atũrĩrwo nĩ mũthee wake. Ona atũrĩrwo tene nĩ mũthee wake ona atakuĩte. No nĩ anjĩraga aikaraga Mwiki. Na rĩu Mwiki ũcio ndĩmũcarĩtie na ndiramuona. Nginya andũ a gũkũ arĩa makaga kũu wĩra wa mĩjengo nĩ manjarĩirie kuma mũthee arwara na ndarĩoneka. No marahithũrĩria atĩ mũciĩ wao no ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha cia kĩmũciĩ. Mũrũ wa nyina na mwanake ũyũ ũrĩte matikoretwo makĩiguana na nĩ ũhũthũ nĩ atemete itemi rĩnene rĩa kũũra kwa mũrũ wa nyina nake, ona manakinyania nginya ikĩro cia kũharana. Baba wao ahikĩtie atumia erĩ na rĩu ũrĩa ũtigĩtwo mũciĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mami wao mũmũciari, ũndũ ũrĩa hihi onaguo ũngĩritũhĩria mwanake ũyũ gũcoka na mũciĩ. Nĩ ndirikanaga mathiko ma matha tweka atĩ twamũthika he brother yakwa ĩrĩa ngũrũ nawe yaikaraga Nairobi. Hĩndĩ ĩyo arwarĩte nĩ athire na ngwĩciria akĩmũiya indo ciake, ũcio rĩu my brother ũcio mũkũrũ, no ti kũmũiya, ngwĩciria erĩtwo nĩ neighbor kũringana na ũrĩa oneka hana rĩ, mũigĩre indo ici. No handũ ha kũmũigĩra indo oire indo na akĩrigia nacio. No ũyũ rĩrĩa ariaraicire atĩ indo ciake gũtirĩ na nĩamenya nũ woya, rĩrĩa akĩiguire ndena thĩna ũcio nĩ ageririe kũmwĩta na akĩgĩa na ngucanio nene mũno. Ũguo kwagĩire na ngucanio ndahotire kũmũnengera indo ciake. No rĩu twaikia matha irima rĩ, nĩ augire indo ciake no kinya agacienda. Okay, harĩ step mother, harĩ step brother yake ĩrĩho ya mũtumia ũcio ngũkwĩraga mũnini ũratũrĩte na my father. Akiuga handũ ha magĩe na thĩna wa kĩrĩa rĩ, atarĩrwo ngarama ĩyo nĩ akũrĩha handũ wake nĩgetha macokanwo. No nake my brother ũcio mũkũrũ akiuga gũtirĩ kĩndũ akũmũrĩha. Rĩu hau na hau nĩ tuonire tagĩana na thĩna wa meciria nĩ ũndũ wa gwĩciragia ũhoro wa indo icio ciake. No nĩ tũindo tũu twa nyũmba amũigĩire kahinda karĩa arwarire, no oya atĩ aramũigĩra agacoka amũcokerie. Rĩrĩa acokire kũhona acoka back to normal, my brother nĩ aregire na indo icio. Na indo icio ikĩmũ affect mũno tondũ na mũikara mũkĩaria nake araikarwo akĩririkanaga indo icio ciake. Ngĩmwĩra indo nĩ gũcario cicaragio, ndũkamake Ngai nĩ agũkũhe double ya icio. Ciarĩ indo cia nyũmba cia kũbanici nyũmba kinaitĩ cigĩtarwo bei. He step brother yake ngĩrĩho ya step mother nĩ ugĩte nĩ akũrũgamĩrĩra ngarama ĩyo nĩgetha maigue me kĩndũ kĩmwe. Igĩũka 7,000, it is a long time tondũ ciokaga 7,500. No we akiuga ndakwenda kũmũrĩha, ndarĩ rĩndĩ kũmũrĩha. Hau na hau nĩwona makĩbomwo ene mĩtĩ erĩ, rĩu makĩkorwo matirĩaranagĩria, makĩhĩtanĩria rĩu hau. No na mahĩtania twathika matharĩ nĩ augire rĩu rĩ tondũ ũrĩa araikaragia nĩ akua rĩ, kecokere taũni ageke atĩa akarute wĩra. Kũrũa matike tuge tikũrũa tondũ nĩ magiranirie. Hĩndĩ ĩyo twathikana rĩ nĩ marĩ marute haro tondũ niĩ nĩ ndararire twathika matha, no makĩgiranio. Rĩu niĩ na kũmagirania gwakwa nĩ ndahanaga ta ndĩraka atĩ ngĩragwo ndirĩ wa mũciĩ. No nĩ ndonire wega tiga gũtiga haro tondũ no hĩndĩ twathika matha rĩ na nĩ hwaĩ-inĩ rĩ, wega rĩ kaba ndigĩrĩre ũhoro weka atĩa wathira. No rĩu rĩrĩa kwahanire ũrĩa kwahanire nĩ arĩirio nĩ andũ, no thutha wa kwarĩrio we nĩ agĩcokire agĩcoka na taũni na akĩonera kawĩra gake kau ũguo ararutaga o kanini. Ona kũhanora ũguo marauga marĩ na mwĩhoko mũrũ wa nyina nao nĩ agacoka na mũciĩ. Niĩ Mr. Kibe nĩ hoyaga na nĩ nyonaga mwanake ũyũ witũ ndarĩ kũndũ arĩ. Nĩ handũ ehithĩte na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no agatumĩrĩra. Ndiĩ ndona gĩkuũ gĩake na maita marĩa mothe ngiraga. Nĩ hoyaga no nĩ nyonaga atĩ he handũ akirĩte na mũthenya ũmwe no akoneka. Njuga itua rĩa Ngai no rĩgakinyanĩra tondũ nĩ ndĩmũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya. Niĩ ndingĩhoya na njĩre Ngai baba ũndũ o ũrĩa ndambĩrĩirie kĩambĩrĩria kũhoya twĩna mwarĩ wa maitũ. Ndingĩhoya acoke na thayũ na tũmuone rĩngĩ tondũ nĩ tũmũmicĩte mũno mĩaka ĩyo ĩtatũ. Na ndakaigue na thĩna no kwa mũthee nĩ akuire. Oke tu atũcokerere. Rĩu na mũthee agĩkua nĩ atigire oya atĩ nĩ amũtigĩra mũgũnda na akiuga mũgũnda ũcio ndũkanarĩmwo nĩ mũndũ gĩkinya we. Rĩu na harĩa tũrahinyĩrĩkire mũno nĩ ha mũthee aratuĩkire wa kũrwara tondũ nĩ ugaga etirwe we tukona rĩu tũkarigwo gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tondũ nĩ tũkĩmũcarĩtie tũkamwaga. Na niho my sister atekire step
akĩũria andũ maikaraga mwĩkĩ marutaga wĩra ũcio wa mũjengo kana no mahote gũthiũrũrũka kũndũ kũu mone na mũrĩrĩrie ka kũrĩ ũndũ mangĩmuona. Nĩ mũndũ mũirũ na ndangĩtwo wĩra ũcio mũnene. Rĩu ndingĩhota kũgũtarĩria ũhoro wa biga yake. We nĩ mũkuhĩ na haha magego ma mĩtheko nĩambĩte makana ta mauma. Haha ũguo mũkĩaria nake nĩondekete na magego marauma na ndarĩ mwĩrĩ mũnene, mwĩrĩ mũnini. Aca ti mũnyũi. Nĩ ũrĩa magego matuĩkaga magatuĩka ta twenyũ ũguo marĩ maumu. Akahana ta marĩ maumu haha mbere ũguo. Marakara ma mbere macio ma my brother ndũĩ atũrĩte onamo. Wakerĩ ningĩ kuma twathika matha akona kũkũ ndagwĩka atĩa. Wakerĩ hĩndĩ ĩrĩa ningĩ athire na mbere na kũrĩma mũgũnda ũyũ wagairwo nĩ akorire indo ciake nĩ ciranyamario. Na my sister nĩ athiaga agaikara akang'etia mũgũnda ũcio. Na nĩ mathiaga agakora indo iria ciake hande na nĩ mbeca arutĩte kuma taũni nĩ nyamarie. Rĩu agĩkinya agĩkĩũria atĩrĩ angĩgĩkorwo rĩu magũkĩnyamarĩria kinya indo rĩ ona ndikũrĩma na akĩrĩkania na kũrĩma no mũgũnda ũgakorwo oho. Rĩu tũmarakara tũu nĩ twageragia kũmwĩra atwengutie tondũ ona no ũikarĩte mũgũnda kibe no ũtũre. So far nĩ wĩhokete Ngai nĩ arĩkũheaga gĩa kũrĩa na hakiri nĩ iraruta wĩra na moko maku no mararuta. No rĩu rĩ stepmother ũyũ rĩ atuaga friend mũno nake tondũ noka kũmũkaribisha akamuonia tarĩ nyina. No nĩ akoragwo na kaene mĩtĩ arahithĩrĩra tondũ ndendaga amenye. Tondũ akorwo nĩ mĩtĩ ta ĩyo rĩ nĩũkuona nĩ aĩraga agathiĩ agatemango na nĩ akahũnio kau kehandĩire. No rĩu my sister athiĩ ndangĩarĩ na say tondũ aingĩrĩra kuoneka tararuma mũtumia ũcio. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mũrũ wa nyina kũrĩa guothe arĩ. John Wangai ũyũ nĩ mwarĩ wa nyũkwa Margaret Njeri ũrĩa warĩ mũkũrũ harĩ we. No ngwĩre nĩwe warĩ last born gwitũ na nĩ tũkwendete na mathĩna mothe wanakorwo namo nĩ ũtwĩraga na tũkahe tũgũteithia. John Wangai o harĩa ũrĩ ma nĩ tũkwendete. Korwo wahutia ũke no one gũtirĩ mũndũ ũtahutĩtio nĩwe. Njoke ngwĩre mũrũ wa maitũ mũthee witũ nĩ araumagarire na araumagarire wakĩrĩraga igũrũ rĩaku. Na rĩu rĩ tondũ bihiũ nĩ tũtiakũrakarĩtie tũrĩ ithuothe rĩ ona ũcio mwarakaranĩtie nake rĩ ũka nĩ tũgũkũherera na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda tũkũhe rĩ ndagĩka ĩno gũtirĩ kĩndũ tũregete. Kĩrĩa Ngai angĩ atũhotithĩtie nĩ tũgũkũgaĩra na tũtuĩke a gũikarania nawe ona ũngĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũikarĩte wega rĩ ona thimũ ikitu rĩ ndũkĩhingũrĩre. Wakerĩ ũreke tũmenye kũrĩa ũrĩ na nĩgetha mahinda marĩa baba na ithuĩ mũrũ wa maitũ twabatara gũka gũkuona rĩ nĩ tũrĩũkaga tũgakuona na tũgacokwo nĩ thayũ. John Wangai mũrũ wa maitũ nĩ ndingĩhoya o harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie ũndekere ũke o gũkũ twaranĩrie nawe tondũ mũndũ nĩ arakaraga na ndingĩmenya na mũndũ nĩ mũndũ. Ndakũhoya ũrĩ mũrũ wa maitũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũcoke na ũcoke na thayũ. Niĩ kĩrĩa ingĩkwĩra John ũngĩũka gwitũ to nginya amenye atĩ ũrĩ gwakwa. No ũke gwakwa na amenye ũrĩa ngũhũrĩra mwarĩ wa nyũkwa Mũthoni na kĩageria ũke na twaranĩrie na tũgũcokie thayũ tondũ John nĩ tũkwendete. Taririkana ũrĩa twana kũgũrĩra kĩratũ gĩthiĩ cukuru. Taririkana thibitarĩ ndanagũtwara. Ngaikara hau ngagũra ndawa. Taririkana mahoya twanagwĩtĩria. Na tũgacoka baba na tũgacoka mũrũ wa maitũ ũgatũtiganĩria ũguo. John Wangai maingĩ kuma itũra rĩake wa Mũrũrũ Njirũ-inĩ Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩaka 3 ĩrĩ gũthira kuma waimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Arĩa maciaranĩirwo nawe moiga marenda tuoro kũmenya na kũrĩa ũtũraga. Macokerere aranĩria nao. John Wangai maingĩ wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.